Ũũ nĩguo maũndũ moima ituura-ini ria Kawira gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya ruhongo. Aikari aya makionania marakara mao ni kuragwo gwa Kanja, uria ni umwe wa atongoria nyumba kumi ituura-ini riri na uria urumitie nyambo hari kuhurana ndawa cia kurebia na njohi cia ibango mwena uyu. Kwihanda guku gwa Kanja hari kuhurana cieko ici, aikari makiuga ni kuramutwariririe kugia na thu nyingi uu ati ni arakoretwo akiamukira mikana mahinda kwa mahinda. Ta thiku imwe thiru ni mathiite kwa mundu umwe ure uratuika ni endagia bangi, mundu ucio endagia bangi, endagia thubu na haha rugongo, na ugatuika mundu ucio hindi ria arendia thubu andu acio ni homoka kunywira bangi magicoka maibata ni kuhurirwo ahurirwo thimu. Uguo ni kuonania gikuo kia maibata kiari gibange he aria bangirwo makimuhurira thimu, na hindi ria ahurirwo thimu ri agitenganiswo na aria mari nao na maibata guthie ndacoki. Gukiri uguo mbutu ya borithi ni maikitio ngono mutumia umwe uria ukuruhanitio na njuragano ino. Aikari makimenereria wikururia wa uthuthuria guku makiuria minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i aigirire na hwakorwo kiambika kambi ya borithi mwena uyu niguo kugacirithia ugitiri. Aya ni mundu innocent aroragirwo, mararagire kuraga andu angi niki aria matora manyamaragia andu itura riri na ni aiki nguru mwena na hakienda guturaga njohi na bangi na ni ciana citu cirakatia ciranyua riu turaiga atiriri thirikari ingirire andu ayo. Mwiri wa Kanja uigitwo nyumba ya kuiga miiri ya General Kago mwena wa Thika wetereire gwikwo post-mortem. Waithaka, Kinyua, Kameme TV.